nĩ hinda rĩngĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ kũnyitana Moses Kanyira TV ngĩhoka Ngai no akũrangĩrĩte mũthenya waku wambĩrĩrio wega ona witũ wambĩrĩrio wega gũkũ kwa Moses Kanyira TV na hatirĩ ũndũ ta nganja ũrĩa mũgĩkwekaga rĩrĩa ambaga gũkĩanĩka mwere wake na mũkombi ambaga kwanĩka kĩandĩro gĩake kĩa mũkombi akawanĩka agacoka woma ũrĩa ũngĩ akendia ũmwe akendia ũrĩa ũngĩ agaikia ikũmbĩ na ũrĩa ũngĩ akahũthĩra ithuĩ ũrĩa tũreka rĩu no ĩmwe kwa ĩmwe kinya gũthiĩ gũkũng'eteria marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ na tũrang'etia ngathĩti ya Saturday Nation mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Saturday Nation nĩyo tũrang'etia mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩ na sura njerũ kana ĩrĩ na ũthiũ mwerũ ũrĩa maraugĩte nĩ magũkorwo magĩgĩcenjia ĩkorwo na ũthiũ mwerũ na nĩragĩkĩona ũrĩa gĩkĩhana na kĩrĩa ndĩrarora ngona ta mariganĩirwo ndiũ kana nĩ nĩtarora no nĩ ndageria kũrora ndĩrona ta mariganĩirwo nĩ kwandĩka date page ya mbere ũmũthĩ nĩ mweri no page cia thĩinĩ ndona ĩrĩ na date page ya mbere nĩyo ĩtarona ĩrĩ na date ndikĩũĩ kana hihi no nĩ style kana nĩ atĩa. Ũmũthĩ nĩ mweri wa kanana na ngathĩti ya ũthiũ mwerũ ya Saturday Nation ĩragĩkiuga atĩ coup plot that changed Kenya. Ĩrakĩaria ũhoro wa igeria rĩa kũgarũra thirikari. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ ũrĩa rĩagarũrire bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ kũmũtũra ngĩkauga atĩ rĩu nĩ mĩaka 38 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa kwarĩ na igeria rĩa kũgarũra thirikari ya Kenya kumana na mbirarũ iria ciĩyũngĩte. Ici mbirarũ nĩ iria ciĩtagwo mbirarũ ndegenyũki iria ciabangĩte kũgarũra thirikari ya president wa kerĩ Daniel Toroitich arap Moi. Rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na njĩra ndaya na njĩra ya thĩinĩ ũrĩa jeshi icio ciebangire na ikĩgeria kũgarũra thirikari no thutha wa igeria rĩu kũrema rĩu thirikari ya Moi nĩ yekĩrire itugĩ nene mũno na ĩkĩrehe maũndũ metagwo ũteti ũkĩambĩrĩria kuoneka ũteti wa kinya ethnic nationalism na gũgatuĩka maũndũ ma ũteti kinya ũteti wa iruka ũteti kana mĩrũgamo ngũrani ya gĩũteti nĩyo ya maũndũ marĩa maumanire na rĩu igeria rĩu rĩa kũgarũra thirikari ĩyo ya Moi. Kũragĩtuĩka atĩ jeshi imwe itarĩ thomeru wĩra ũcio wega na itakoretwo irĩ thomithie wĩra ũcio wega kana itarĩ na ũgĩ mũno wa ũjeshi nĩ imwe cia jeshi iria kũragĩtuĩka kũringana na ngathĩti ĩno cio kũragĩtuĩka poorly educated and non-commissioned soldiers forged a young nation's inclinations. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩyo ĩragĩtarĩria na rĩu tũgĩthiĩ rĩu page ĩno ya haha igũrũ ĩragĩkiuga atĩ rĩu desperate flight hundreds of Chinese nationals leave the country citing rising COVID-19. Ndeto ĩkauga atĩ raia a bũrũri wa China arĩa magarakoretwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mabuthũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene mũno makerekera bũrũri-inĩ wao kana makahũndũka kwao mũciĩ thutha wa kĩrĩa marauga nĩ mũrimũ kĩng'ũki wa gĩthambara wa corona gũthiĩ na mbere gũtamburura na gũtandiũra bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ tũgũkora roboti ĩyo wega page ya kenda. Na rĩu ngathĩti ĩno nĩrakiuga can IEBC deliver? Uhuru Raila hold on to BBI report as elections body is in shambles. Rĩu kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno koria atĩrĩrĩ wa mbere koria kĩama kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ no ĩhote gũithĩrania wĩra kana ĩkahota hihi gũithĩrania wĩra kana nĩ ĩraithĩrania wĩra. Can IEBC deliver? IEBC nĩ ĩraithĩrania wĩra ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩroria ĩgacoka ĩgakiuga atĩrĩrĩ Uhuru Raila rĩu no metereire riboti kana hold on no mambĩte kũiga riboti ya BBI mũhohio o rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩthiĩte na mbere kũgĩa na ciagago. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tondũ timu ikoragwo irĩ njorua cia mũbira wa magũrũ ligi-inĩ ya Ngeretha rĩu nĩ igũcemania ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩkauga ũmũthĩ nĩ final gatagatĩ ka Arsenal na Chelsea. Arsenal na Chelsea magũkorwo magĩthaka ũmũthĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ
riria magukorwo makionania icoka cia mubira wa maguru gikombe kiri kia FA. Ririkana Arsenal gikombe giki iragiethana hiki kinene nigetha ingihota kamweke gaka no heo kanya ga guthaka Europa League, tondu kwa ihinda riri rikitie namba kenda ligi-ini ya Ngeretha, na uguo ndiri na mweke ungi wa guthaka gikombe ona kimwe kia Ruraya tiga ihotire Chelsea bitika ya muthenya wa umuthi nirio coach anini nari ageni thiini wa timu ici Michael Arteta wa Arsenal na Frank Lampard aria makoretwo magithakira timu ici timu ya kamiingi mihituku ni athaki imwana magukorwo makiorania ujoruo wao. Chelsea nayo iraonekana nirenda gukorwo ikiprove ati ona thengia ya gukorwo iri na coach mweru na kwaga kugura athaki aingi kimera kihituku ikihuthira imwana nini, riu nirenda kuonania ati ona ndiriho na kingi kana kubahatisha. Maundu macio tukumakora page-ini cia mathako. Tukiingira riu page ya keri riu iragithie na mbere na kuga ati riu ni mukana ule rutitwo ni minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe arauga ati umane ati kurugamia njohi ti kuga andu riu matue micii yao irabu cia gucemania kana ngurunga cia urevi, na akauga riu thirikari ni irakorwo ikimenya ati kuri andu makugeria kwagarara mawatho aria magutacokirie matacokia macacukie watho. Mundu ogwetwo Mutahi Kagwe arauga ati andu ni memenyerere guthondeka kana gutua nyumba ciao kalomaido kana guthie kuria kalomaido kurumira indo nyumba mehingirite makinyuga kana makihindaga ndogogio. Orere thirikari ireketie kurugamia uhuthiri na wendia wa ndogogio bururi-ini, na ni kumana na kuongereka gwa githagathago kia murimu king'uki kana murimu kimenji kana murimu nema kuhia kana murimu utarahe kohoro homa ya COVID-19. Gatheti ino igathie page ya kana igagitareria uria kwari na igeria ria kugarura thirikari ya mundu gwetwo president wa kere Daniel Toroitich arap Moi na mundu gwetwo Mujeshi Hezekiah Ochuka. Riu ni wale kwa ihinda ria miaka 38 niraririkana maundu maria magaririe gwika riria magaririe kugarura thirikari ya president wa kere Daniel Toroitich arap Moi mwaka wa 1982. Riu udure wacokire kurehe githagathago kiungongwa na ugicungiria andu aingi makua. Kuragituika ati riu mundu gwetwo Hezekiah Ochuka arikirie guitwo na kuragwo, na riria oragirwo riu kaburi yake yekirirwo handu hatari hamake ni waratuika unmarked grave behind the high wall of committee maximum security prison. Riu hau niho mahende ma mundu Hezekiah Ochuka na ndeto yagathi na mbere gukiuga ni menyamaro iri yagereire kana Kenya ni yagire na menyamaro menene muno riria thirikari yageririe gukorwo ikigarurwo. Gatheti ino ni thiete na mbere gutariria uria kwagire na githagathago riria jeshi yakorirwo ikigeria kuoya matamu. No thirikari ya President Moi na ni handite wega kuria riu yagarurire itacokia riu ria garuri wa thirikari. Mbica ici igatuonia andu goko ni maabitha a borithi maigitwo muhohio kana maigitwo cemba riria gwatuikire ati ni kwagarurwo thirikari kana thirikari ya Moi ni yagereire kugarurwo. Ni mundu umwe wa andu aria metharaga kuma Nairobi riria gwagituikire ni kwagia na githagathago na ni ragikiona maabitha a borithi nao maikarite mari cemba na andu magakorwo mari na ciagago onene makiria riria gwagituikire riu ni gwakorwo kwina githina kiria thirikari ya hindi iyo yageragia kugarurwo igeria riria riacokire rikigeria kugarurwo. Kuragituika riria maremirwo ni kurora thirikari mundu gwetwo Ochuka erire aria mari na wati arathi mwena wa Laikipia Airbus kambi ya jeshi ya Laikipia Airbus na nyuki guthie kugira enforcement kana mahinya maingi no agicoka akigarurira itua riake kana akidivert akiorira Dar es Salaam. Hiyo ni gatheti ya Daily Nation kana Saturday Nation iragaria gugitariria. Ino ni mbica ya mundu ugwetwo Hezekiah Ochuka riacokire akinyitwo na agikirwo macegera na oragwo. Riu nirio kaburi yake igithikwo handu hatakulikanite njera-ini ya Kamiti.
haya macio ni maundu maria mataririo na njira na feji yake no mathite na mbere magagitaririo andu riria mathiite moete moko iguru gutharenda riria gwathukire riria gwagithukire thirikari yakigeria kugarurwo yakiona andu marathi moete ibandi ciao iguru riria makiura magithara riria kwari 1992 na riu haha niragikiona mundu gwitwo Hezekiah Ochuka oete moko na iguru thutha wa gukurikia guikio ngono thutha wa kugeria kugarura thirikari mwaka ucio wa 1992 nende to nene muno ungikihota kumithoma page yaku ya gatheti-ini ya Saturday Nation gatheti ni page ya keri na gatheti no thiite na mbere ningi igakihutia ndeto just what did Moi own lot of question few answers rukura gituika ni gukoretwo gukiurania thiri ria Moi ari wathani-ini ri ni maundu mariku kana maisha make ni utonga uriku ari naguo na kuragituika ari when managers of Lake Bogoria SPA Resort asked the owner former President Daniel Arap Moi to pump more money into the farm. It was almost unfathomable that he could not immediately get required amount. Kuragituika riria gwatuikaga ari umwe wa mwene siasa wa Lake Bogoria Resort riria erirwo ni alamati amukawa ucio ongerera kindu thiini alamati wa mukawa ucio ndahotie kinya gukinyia mbeca iria akoragwo agikiendwa kinyi go ekiuria tire ne gatheti ino uturo-ini wa Moi just what did Moi own lots of question na answer nini ikoranio cia kiria Moi akorirwo ari nakio na gatheti ino kauga ninge farm schools and hotels form part of the Moi empire no wagituika ati migunda minene mathukuru na mikawa ni mamwe maria mathondekire wathani kana mathondekete utonga wa mundu ugwitwo Moi gatheti ino ni yandikite ndeto iyo page ya keri na gatheti ya mbere na page ya gatatu na riu turathie kinya page ya kaigana turabata kinya page ya yake ni page ya kenda turabata kinya page ya kenda hani turagikora ati riu na banene ya raia China aria marari guko bururi-ini riu ni mambiririe gwithana na njira nene muno nigetha macoke ho bururi-ini wao kana mahunduke kuma guko bururi-ini thutha wa kiria kuragituika ni gwitigira kuongereka kwa homa king'uki ya corona kana ya COVID-19 kuragituika ati riu ataria ya maugite ni marona ugima wa mwiri wa ukorwo tikaine makiria na mekete uguo riria muthenya wa ira bururi urandikithirie andu angi aingi muno 723 aria maranekanire mari na murimo uyu king'uki wa COVID-19 kana murimo wa corona kumanagia na andu aria marathimitwo andu 3,679 na kuragituika riu na beno ya aria marota murimo wa corona kana murimo wa COVID-19 guko bururi-ini ithiete na mbere ithegete gwithegea ta mwaki wa nyeki kana mwaki wa githaka riria na beno ya andu kinyete 20,636 kuragituika ati riu andu 3,959 riu ni mathimetwo murimo uyu king'uki wa COVID-19 kana murimo wa corona riria murimo wa ingirire guko bururi-ini rita ria mbere na mundu wa mbere akionekana ari naguo mweri-ini wa gatatu mwaka-ini uyu tukiuma hau tugithonga tugagithie imwe kwa imwe kinya uhoro wigi dagitari uria wikorete githagathago-ini doctor in eye of Salit Center ejection storm riu uhoro wigi dagitari Mukesh Joshi murugamiriri munene wa Eye Center kuria Salit Center Westland guku mucini wa Nairobi riu ni mundu mumaku muthenya wa ira riu murugamiriri wa dukeo matuka macio manene kana wa molo iyo ni marekerire notithi ya kwira client kana aria athondekaga thiini wa kliniki iyo ati riu matikuhota gukorwo makiingira thiini wa kliniki iyo yake tondu ihinda ria ukomborithio ni rikitie gukorwo rigithira githagathago giki ni gicungireirie gukorwo kirikuo na gigarehe njikaikanio ndugamano kiungungwa na wari mwari na riu tugithie mwe kwa mwe riu niragiturania ndeto irakionania irakiaria uhoro wa Moi ndeto special report general election ya 1956 general election Kenya
niria kwagire na njira ya riu Kenya gukorwo na representative awega na amwe aria makiriho riu nokena mundu gwitwo president wa Keri Moi na riu hani turagikiona kinya mundu ogwitwo Tom Mboya uria wa joinire KANU not KANU kiama kiria gĩake iguru hindi iyo kia Abaruhia athire KANU not KANU na no amenya KANU ni ari popular gukira KANU hindi iyo kuria kwa Abaruhia na Abaruhia na Kalenjini na andu a Mombatha nio mari muno thiini wa kiama gia KANU no Abaruhia ingi mari kiama-ini gia KANU riu gatheti no gitunia mundu gwitwo Tombo haha ahotwo bicara na t-shirt ya bururi wa Kenya agikiuga kana riria amwire gukorwo kana atwire itua ria gukorwo agikiingira kiama gia KANU ni muteti ungiretwo James Osogo mari na family yake miaka iyo ya ihinda ihituku gatheti ino ningi gatunia mundu gwitwo Tom Mboya kinyitoge ni mundu gwitwo Kipchoge Keino thutha wa mathako ma Olympics 1968 uguo niguo maundu mathiete magitarie na kuragituika riu igongona ene ni mbica ya eteki ageithira mu muthenya wa ira yakoya na thiguku ya Idul Adha riu macemanitie muthigiti wa Masjid Musa uko ni Mombatha muthenya wa ira na maiginoa kindu gitagwo health directive on social distance kana aithiramu magikungwa Eid al-Adha riu ni maraiginoire social distance maundu maria marakirwo ni thirikari makorwo magikwo riria marakungwagira muthenya uyu muthenya wa ira cio ni ndeto ingi ndeto ingi rakionania ni mbica ingi ningi ihinda ihitukangu ni Kenya faradha wa Kenya wa America Benjamin Kipkorir left mari na minister wa maundu manager minister Kalonzo Musyoka hindi iria kwari na 11th biannual conference mcemanio wa kimwaka na mabalothi na high commissioners na mcemanio wale kuria kware Agosti mweta umuthi no kwari mwaka wa 1995 nябisha tunia mabica cia maundu mahituku na riu ni maundu megie urimi twakionio uria mundu agire kurima Desmond fodder for cows na kwa tuka Desmond kuringana na gatheti no yandikite ni heaga ng'ombe protein nene muno rich Desmond is high quality protein rich forage na kuragituika ingigethwo nyingi ungigetha nyingi mundu ni igaga ugacoka kuhe ng'ombe thutha-ini na kuragituika ikoragwo iri njega muno na kuhe ng'ombe ona kumiongera protein na wamiongera protein igacoka igakiongera iria icio ni page cia urimi na haha twakiona tukona murimi umwe wa ngoko Sara Maina ni manager wa Liam Farm kuria Vihiga County akioya matumbi na kuragituika from roses to a thriving 3500 chicken enterprise kuragituika ni mundu gwitwo Sara Maina manager wa Liam Farm kuragituika na thegi ya korwo githi hathara wira wake no thiete na mbere ukite wega ari kuria ebu yangu Vihiga County Liam Farm kuragituika ni mugunda wa ngoko muno ukoragwo uri wa mundu gwitwo Clover Sabira ni mundu uruta wira fegi uko Nairobi na kuri ngoko 3,500 cia Kenbro chicken na cigitwo kundu irarero na thitima na o muthenya riu twakiona mugunda uyu makoragwo makioya o muthenya makoragwo makioya matumbi 60 trays cia matumbi kumana na ngoko 3,500 3,500 icio nicio makoretwo makioya ni ture cia 60 uguo ona urimi ni kindu kia bata muno ona riri guthiite na mbere na corona horo wa COVID-19 na no yaritie kinya urimi wa ngurwe ngatheti ino dealing with gapworms and porcupine parvirus riu ni wakiona ni arutwo athukuru ya technical ya Koromena Eldoret mari kuria Kapseret wa Singishu County makihe ngurwe irio
hindi ya mathomo mao ma practical. Gatheti no yakiandika maundu maugi megie urimi uria wakiona ithiete gugikiuga. Na rugby, timu ya rugby league, rugby igakorwo ni ironire ciringi ni raheirwo urugamiriri wa deal ya ciringi milioni 100, 10-year commercial deal with the C Homeboys Entertainment Partners Body. Kuragituika ni kiama kia rugby mukia mufira wa rugby uko bururi-ini nikio KLFL, na timu ya Homeboys Entertainment Limited riu ni maonete maigirite 10-year commercial and strategic partnership, makanyitana ateme wako kwa makanyitana miaka 10 hari gukorwo magisponsor hari shikema ya ciringi milioni 100 o mwaka hari miaka iyo guka. Homeboys Entertainment CEO Mike Raba maugite ati maugire ciringi milioni 20 ya gukorwo magitikira kana magicungiriria uramati wa kirabu giki gukorwo gigithii na mbere, na kuragituika mwena uyu gakiona ni Kenya Rugby Federation president wao niwe wetagwo Richard Nyakwakwa, na Homeboys Entertainment Limited CEO Mike Raba riu makiandikanira kana thutha wa gucenjania kandarathi iria marakorirwo magikiandikanira. Na turathie mwe kwa imwe riu kurora kinyore guguthi muthenya wa umuthi, timu ya Chelsea, Michael Arteta wa Arsenal na Frank Lampard makorwo magicemania umuthi hwaini riria timu ici igukorwo ikionana gikombe kia FA, na betekeno neguo kuchanika miguu kuogana nyasi kuviekeka vinyasa kuraruka viuno kuviginya riria timu ya Chelsea ukorwo githaka na timu ya mudogo etwo Michael Arteta. Frank Lampard wa Chelsea, Michael Arteta wa Arsenal mako magithaka thaa cithemwe na nuthu cia guku bururi-ini, na gikombe gigukorwo kiri gikombe gia kurwirira no jorua wa gikombe kia FA, na giki ni gikombe kia Ngeretha. Arsenal ndakwira urugo gutaririe feji ya mbere gihota gikombe giki igukorwo na kanya kanene muno gakorwo githaka beteka cia Europa League, tondu nagia na kamwenya gaka kana mbemwe kinya 4 kana 5 na 6 timu iria ithakaga beteka cia Champions League na Europa League. Riu Arsenal riu gihota gikombe giki no rengigia na kanya ga gugithaka thiini wa gikombe kia Ruraya kia Europa League. And Frank Lampard coach wa Chelsea na kuragituika gikombe giki nikio gikuru muno na kihegitio muno thiini wa ligi ya mufira wa maguru ya kuria mwena wa Ngeretha, na kuragituika ati Arsenal riu ne gucoka magucokera uria gwathire mwaka wa 2002 riria Arsenal macemanirie na repeat of 2002 and 2017 riria Arsenal magikorirwo magicemania na Chelsea. Na riu magatheti na gathina mbere gutariria ni ikombe 13 ni ikombe 13 iria Arsenal manahota cia FA. Numbers of English FA Cup titles, London Giant Arsenal FC have won, making them the club with the most FA Cup titles. Arsenal na ihota gikombe giki maita maingi muno kuma riria giakorirwo gikirugurio tondu kihotete maita maigana maita 13. Riu ni gwetera muthenya wa muthe final gatagati ga Chelsea na Arsenal kuonekana ka Arsenal na guthi na mbere ugithie igite ngoga ici cia gukorwo ati nio ngugi muno hari kindu gitagwo kuhota gikombe giki kia FA. Tondu gatheti iragikiuga Arsenal ihotete gikombe giki maita 13. Ngucanio ino irambiriria mathaa ma thaa imwe cia hwaini, maya ni mathaa ma guku bururi-ini. Koguo candidate Arsenal na timu igwetwo Chelsea ni gukorwo ikionana. Garora message ciaku hana waju kwa asante sana. Rauga tuko moja Kanyira guko no kwa Moses Kanyira TV na ukauga ni thengi muno na ni undu wa gukorwo unyitanire na ithu. Peter wajo ina rauga na nyuki no ukauga maundu mathiete na mbere gukiagira Albertiro gurauga mwena wa Karati na nawe rauga mambo iko sawa sawa. Mundu ungi gwetwo Dennis Waboi rauga ari kule mwena wa Kawagwale. Moses Kanyira TV asante sana. William Mujo Kenayo rauga uri mwena wa Githura 45 asante sana. Jackson Maingi
Olauga ole mwena wazima mana. Asante sana, tunawapenda tena kwa sana. Mudogo wetu Pauline Kariuki nawe ula kiuga ole mwena wa baba dogo, tunashukuru sana. Antone Kemani ole kule mwena wa Seattle America, asante sana, tunawapenda tena kwa sana. Thegine do enyu mwathi nabre kunyitana na ithuoku kwa Moses Kanyira TV tukingetia marema moteto lagi gatheti ni muthenya wa umothe. Tunawapenda tena kwa sana. I love you and I miss you. Check me while I'll check you again.